a mobile phone wira wa wathire hau niguo riu na inyu andu a thitima ri savui ngai andu a Kenya tari ngai murasavu riu koguo mwaigua handu hena ka hitirafu mugeka ati riu we karatathi kau ndiranyita uria urageka ati ndenda tucoke imwe ona ndaigua witeithie gutire thitima na riu nwakiona ti wega thitima gutari na thitima ti wega andu witeithie mathondekerwo thitima na aria angi mwina thina wa thitima rekei tuge ni tukuga ta cia kuria haria kuria makwana haria magumu ni iracokire na ngai akirio mwega riu ri ngwendaga kuga atiriri andika kiugo tanandika kiugo njanjo ngwendaga kwira ungicoka ni mbeca iroka kuheanwo 200,000 andika ngira thiini wa M-Pesa paybill number 387846 bas ni ndagutigira namba 387846. Alright, na ngamenyithio I'm Pastor Paul Maina. I wish to know my dad. Ni tukuoya namba ya mundu gwitwo Pastor Maina ni andika at hey how do I connect? Nikona missing this. Alright. Thank you. Neto gucoka kuoya messages no mutikama no nyende o direct messages hale page ni yakwa Nyari original kana wandikire no ngari maundu macio no mahote gutukinyira tondu ona twaima guku. Right. Riu gukiri kwega na maundu mathiete oro wega ndenda twaranirie na andu me haha na twina ageni akwa eri na twambiririe na ladies first. Na by the way ni kurare na etagwo World Men International Day kana etagwo Men World International Day whatever it is gukungwira International Men's Day na iyo niyo irakungwiragirwo muthenya wa ira ndawishwo itondu ndi murume na arume aria angi othe me studio na aria angi haria hothe muri murume we sawa na uria muhure inyuothe ni twamuwishira riu muthenya mwega na ngai no agagigute na arume ndakwira mahuritwo bara reke tondu ni gutheka muratheka makomore no arume matiaragia arume monetio mwaki no nyende gukwira wiyaragie we wahurwo ini ugukiuragirwo hau auti ugakoragwo riu hana riu wahurirwo nginya ndwaragia ko utagukua na iwe no arume aria mahuragwo ndaca ngiuria atumia muhuraga andu aniki makiuga mani Nyari ri mundu angiuka muriu na ndaremenya ri na ndari kindu arehaga ri na gutire wira arutaga ahotaga ri ugugika ati agithitio kimuhure ni mundu wihuraga riu tani mundu no akinjikie ruhi twaikorirwa kiambeta ukibuka haria agithiku karigani. Alright, ni ndikire no gwenda kumiriria rumende mwire kiheo ni muoyo na ni njui ati hindi ria mwathani agacoka ni akamba twamurania arume na atumia oigi arume ambai mwambe muikare mwena uyu o murume ambe aheo gathota kahehu kamwiria cira wambiriirie ni undu uria manonio mwaki ene ucio ni woni wa Nyari tathie mwena uria ni ndiuma hau we mwega maitu Afi. Uhoro waku Afi. we ni uhuraga waku Aca. Ndigimuhura. Alright. Riu ri anyway dikiuma na uru no gitema no maundu macio niguo maikorwo mahana riu wa kuhurwo riu ni gugibanga kimenye akihuragirwo ki kana tiguo riu witagwo utia we Nditagwo Jini wa Njiro Ng'ang'a. ni tukoretwo hamwe nawe guku on Saturday twari onawe na ni njui umite na ikuru ndugutinda ukinjira na ikuru ha Wanyororo handu hetagwo Giacong'i. Giacong'i Wanyororo Giacong'i. Alright. Riu ri wi guku na mwina Maina Maina wi mwega uhoro wa Maina mwega na wi smart muno thank you ni wi smart muno na tata wi smart muno riu ri Maina wari haha Saturday muthenya wa Saturday wari haha no wethaga David Mwangi na twethaga David Mwangi David Mwangi
Mwangi tanjira gwathire atia kada angĩkorwo rĩngĩ no ũkorwo ũtakũhota gũtarĩria tata no atarĩrie nĩkĩo akĩrĩ haha tata wĩ mwega rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩrĩ ciana ici rĩ nĩ cia your sister ũrĩa mũnini kana mũkũrũ thutha wakwa rĩu tanjĩra gwathire atia mathire kwarĩ 204 my sister akipass apasire thĩinĩ wa rĩu twarĩkĩrĩkia mathiko rĩ ithuĩ nĩ twathire na mwana ũyũ ena mwaka mĩeri 3 mwathie mũgĩthiĩ mathiko mathiko mathira ũcio ũngĩ nake agĩthiĩ na my sister hau aikara hau Freria rĩu thutha wa thikũ 3 ũguo rĩ mũthuri ũcio nĩ athire kũu athiĩ akĩgĩra mwana na akĩhana ta auma na kũu ũguo bara-inĩ nake athire biũ rĩu my sister gũcoka kũigua rĩ acokire kũigua atĩ aramũtwarire Mũrang'a harĩa tũtoĩ nĩ ha although nĩ twakũhete details icio rĩu tũgĩikara acokire gũka mũciĩ ũyũ ta mĩaka 3 ũguo kũrora ũyũ rĩu hĩndĩ yokire tondũ nĩokire ta maita merĩ ũguo rĩ nĩ twamũragia ũhoro wa mwana ũcio ũngĩ tũkamũria tũngĩmuona atĩa akana akĩmũrehe rĩu akĩona ngata tũramũkinyĩra mũno ithuĩ hĩndĩ ĩmwe tũgĩbanga twĩna my sister tukiuga no twende gũthiĩ kũmenya kũrĩa mwana athire nĩguo twamũririe njĩra atũheire direction ĩrĩa tarĩyo rĩu nĩ tondũ hĩndĩ ya mathiko nĩ twarĩ na cousin yake nĩ ndaũmenyete rĩ etagwo Itha Nyambura ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra nĩ tũrenda gũthiĩ kuona mwana na Beni aratwĩra kwao nĩ kũna rĩu Itha Nyambura akĩtwĩra amwĩra kũu nĩkĩ tondũ kũu ti kuo nĩ amũhe direction ĩrĩa tarĩyo rĩu nĩguo Itha Nyambura ahũrire thimũ kũu akĩaria na sister yake wĩtagwo Nyambura akĩmwĩra hihi tata wa mwana ũcio nĩ marenda kuona mwana mamenye kũrĩa mwana agĩukire kana ũrĩa kĩhana Nyambura rĩ akiugire tũtigathiĩ ũrĩ toĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire uge rĩu tũgĩikara ũyũ mũthuri rĩ akiura biũ na akĩhoria thimũ thutha wa mĩaka yothe twaramuonire last year kĩndũ mweri wa 10 handũ akaga mũthuri rĩu mwene ciana tondũ nĩ gwaka akaga rĩu rĩ tũkĩona twĩkimũ fees tondũ tũtiteithania thutha wa mĩaka yothe rĩu nĩguo twathire gwa cibũ tũgĩkĩheana ũhoro ũcio cibũ agĩthiĩ akĩmũgĩra hau gakaga nĩgetha ũkĩaheane ũhoro wa mwana ũcio kũrĩa tũraga na hau gaka nĩ mwena ũrĩkũ Freria rĩu oka rĩ aikio nĩ cibũ ũhoro wa mwana ũcio akiuga amũtwarire gĩcagi kwao Mũrang'a akĩrwo aheane namba cia thimũ cia andũ arĩa mena mwana ũcio aheani cia sister yake ũcio Nyambura cibũ akĩoya thimũ akĩhũrĩra sister ũcio wake agĩkĩra loud speaker tũrĩ o hau akĩmwĩra nĩ mũkwaria na Beni tũrĩ nake haha nĩ ũndũ wa maũndũ maya matiganĩte akĩmwĩra rĩu Beni rĩ akĩoya thimũ akĩmũhũrĩra akĩmũgeithia akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwangi arĩ okuo Nyambura acokire atĩrĩrĩ ĩyo kũrĩa wamũteire ũrĩa tũtoĩka nĩ kuonia anga ndakiinũkaga rĩu rĩ akĩrwo atata wao me haha nĩkĩo twĩ haha nĩ tondũ wa mwana ũcio akiuga atĩ kuma hĩndĩ ĩyo yothe nĩ hĩndĩ mecire moke mamũcarie na nĩguo nĩ twa yabangĩte mbere ĩyo rĩu rĩ ndeto cigĩkinya hau cibũ rĩ akĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ amũhe thikũ 3 akorwo arehete mwana ũcio akiuga nake thikũ 3 ndangĩhota heo wiki arĩthiĩ hau gakaga twauma hau rĩ Beni no thimũ ahoririe ndacokire kwaria rĩngĩ tũkĩũrana ũguo rĩu ũguo nĩguo gwake nĩguo gwathire na he ũndũ imwe ingĩenda kuga mũthuri ũyũ mwene ciana ici rĩ wa mbere ndarĩ mahĩtia ekĩte kĩwatho tondũ nĩwe ithe wa mwana na nĩ mũciari wa mwana na tũngĩtua rĩu arĩa metagia mwana nĩa inyuĩ sisters rĩu tũngĩthiĩ kĩwatho na ũrĩa kũhana rĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩwe wĩna right of custody ya ciana tondũ ciake hau nĩ ngwenda gũ-clarify koguo hatirĩ mahĩtia ekĩte kĩwatho no rĩngĩ kaũndũ karĩa ekĩte rĩ socially no akorwo rĩngĩ nĩ aratũma mwana ũmwe kana cierĩ igĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na
meciria ni undu wa kuranwo separation yeno mahitia mau nimo mehotu torona ko ndari na uruguikana na mwana no korwo riu no akorwo akineana mwana akonana nawe ungi yani kwaga ku subject ciana ici hari na kindu tungithie gitwike ta stress na itwike depression undu uria ingienda kuga ni ati ndi haha ni ndire ho hurithania andu tondu wa mbere kindu kimwe ingienda kuga muthuri ucio niwe ithe wa ciana ici na niwe ithe na ithe wa mwana niwe urathimaga ciana koguo hau ni ngwenda tuke wega na Maina agithikagiriria Maina ni urathikiriria riu mwana arathimagwo ni ithe no hau ni turigicoka tugiuke tukiarangie tondu ingienda hagie na ngucanio na haro tondu o uria gugathii ucio niwe ithe na niwe ungigira kirathimo kuma kuri we koguo hau niho tungiuga tungirunga no ni mwekire wega ni tondu wa ugukinyira mwana ucio niguo nake Maina akorwo makionana na brother yake Maina brother yaku mwiriga ri ni tene amwiriga riu uyu ahinde mamu waku oreri riu gaka kari kanini mwaka na mieri 3 ai ona basi ndake mui na kesho aliaga na miaka 2 na koguo riu andu mwangi wanyu wa all right riu ri guku kwa njanjo uturutaga wira ucio na Ngai no agitutaithagia ona kwina moritu maigi na kwina maundu maigi gwo mugacamanie na thireti na maundu mangi kaigua riu to gukua ngoro no tukwa tutirakua ngoro tiragwa ni tondu Ngai witu akiri mwena witu muru ugwitwo Maina riu ri we wiriragiria kuona brother yaku tondu gitwaraga uri wiki yani utani mundu ungita brother yani your blood brother ile tiguo all right na nikio wi guku na no wende kumuona muno ile tiguo all right riu hatiri ndo tungikiuga nigwenda twambe tuthie break hanini tondu he maundu ndona twagiru ni kwamba gukirora njoke undu uria ingienda kuga tata we mundu wa bata muno na nguhurire karuheni na kangi wi tata mwega na he muiritu wanyu nake yua niece kani ni niece witawa wa bui kuma kuria Bahrain onake karuheni na kangi ile tiguo na family yanyu yothe muri andu abata nikwira egieka ri ona andu ni mamba guthie bureki ithu gurika riria wiriga guthoma ni njui ni tene muno githe mutia ya bureki bureki ya thiko ici ciana ni thia igakiria ithe twathia ugithaka na akoni ukuria kindu no ukirire ndogu riu ri ni ngwenda mucomokere hau mundu gwitwo Njenga ni munjuriire mwina no ngari coka ina haha niguo agenia akwa muhambe tuthie bureki ona nie nyume tuthie twaranirie na inyui keheri-ini githe tiguo o Njenga ni acoka Njenga ni uyu na Njenga agenia yakwa o nyume nao niguo tumanie nao hanini all right thank you so much mundu gwitwo mais ndagika imwe mais rora kamera iria abotige Maina hari undu ungienda kwira mwangi wanyu kana baba wanyu yenda kwira mwangi no nyende kumumenya muno tondu no kuigwa wiguaga mwangi riu riu ngicoka tungane nake ungiigua atia ugukena muno heka undu ungira baba wanyu kana baba wanyu ari eho tata baba eho ungira kwira baba wanyu atia thutha wa gukwaria ciugo icio ndakuhe cia ugi ungira kumwira atia aya ni njui no wambe kurigwo ni atia ndukamake ile tiguo aya muru gwitwo Njenga narua riu ndenda tumanie na ageni aya akwa na niguo tutige tweka maundu meri matatu all right thank you so much muru gwitwo Chalo ni thegio na Chalo muthi ndona wikena muno ka ndiwe kai wina nyamwira etagwo blind date all right ndera gukuririkania ati muthenya wa umuthi riu thaici ni tu draw ndakuhe ndagika 5 peke yake ya mbeca cash 200,000 muri andu 3 irukiro gwika ndenda wigire thiini wa M-Pesa paybill number 387846 387846 gwiciana wamenyita
tuthie na mbere ndakuhenda ka ithano gioka riu ni kumumuda mbeca cheza kama wewe shilingi kana rimwe rikire thiini wa M-Pesa paybill number 387846 maundu maku maikare makiri sawa. All right. Na nä nyuma na kiugo ukwandikaga tu njanjo wandika kiugo tu njanjo wandika kiugo njanjo ugutuma kiugo njanjo kuri namba ino 20745 mundu ugwitwo Kajim harurukia ndeto iyo niguo mone uria twagu ni kwandika kiugo njanjo utume gwi 20745. All right uguo na draw hakuhi gwikwo ni thengio muno inyu muranyandikira message cia kumenyithia maundu matiganite na ni mwanjira muru gwitwo Njathi wa Iria aroiga ekuria Naikuru ati andu aria ati njariria aici aria mahuraga andu ati mundu akimuici akigutha mundu akamenya haria aragutha mundu ucio he mundu raguthirwo handu hatari hega. Njathi wa Iria ka mundu ucio araguthirwo ku. All right. Mwangi Fundi we kura witeithie twatwira kana thitima ciokire na ni utwirange na ihenya. All right. He kundu kungi ndaigua ati thitima itierega Solai Roiro Nakuru gutire thitima wiki igiri. It's very sad na ni njui andu a thitima ni meguchangamka. Okay. Jega andu acio ngi ni onjetereire na ndirenda tu ogukuririkania muthenya wa umuthi ni muthenya wa Saturday wa maundu maingi na ndikariganire no wish all the October babies November happy birthday. Ni ndona kwina andu maririkana ati ni hindi birthday yao na ni kuri andu makoragwo na birthday makiria emwe kuringana na situation uria kuhana kuringana kuri arathameire na kuringana na current day. Riu ugakona mundu ni acenjia yako na birthday ingi na ikaragwo hanini thutha hanini ukaigwa kerwa na ukumbuke next week ni birthday yangu. Nari na birthday kundu kungi no wega uguo ni wo gikaire. Ndirenda gugutuma imwe kwa imwe mwena uria ungi wone mugeni wakwa ndarehe na gwiciria mugeni wakwa ni akuruta ngofia na bangwo wega ni njenga aikare oro uguo njuire ni yaku ndigakumakie. You are looking very smart. Yes. Na gwiciria u ni mujeci iria ciiragwo rina ni jeci nui kwe jeci maita meri he jeci iria ci thia kurwa bana na he iria citagwo jeci tingenu riu dini ya gutwira ni jeci iriku. Ndirenda kuga kindu kiria gwika ndikira kiugo njanjo utume gwe 20745 tondu riu ni tugwika draw. All right. Riu kirikwira ndirenda gwika ndirenda riu mundu andu aciangi a mbeca mangundu riu andu aria riu mundu ndakuhe ndagika ithano na riu aya ndirenda gwiciria andu tondu twina andu aingi riu twambe tuhurire mundu umwe thimu kana eri na ndirenda gwetha mundu gwitwo Edwin Kamau ni undu wa ciringi ciake 200 na we ndirenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 387846. Edwin we mwega ndagitari wa njanjo ni we uyu uhana atia weku Machakos. Okay riu ri uruta wira uriku ni uri wakona riciria riakwa ndandura wira kana gwika kaundu kangi gwiciragia atia ugabatara ta mbia cigana onoko budget yako ne koragwo ngigiciria horo wa ngiri magana mere ngiri magana matatu guo no mundu kiria gikira to kia nacio. Haya ni urore no hote kurora thimu yaku nie na kindu ndona ki mathaa maraigire na ndagika kurerere kindu nyonire na ndaigua ngenete muno ona die ona ingiuga na ni uhingurite wira riu wira niguo nguthiaga na riu ni uraigua to kuruta riu ona nyathite gutukania ona ndiraigua kwambere no ndaigua ngenete muno mutiri riu wona mbia cigana
Wona mbia cigana? Ndona ciringi ngiri magana merĩ mũndũ wakwa. Nĩ ũrĩ wona mbia ta icio? Ndirĩ ndahutia mbeca ta icio na mwaka makwa. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, ũcoke mũciĩ, wambe ũthiĩ wĩcirie na wĩthikĩre, na ndũkambe gũcihũthĩra oro ũguo, wambe wĩke kaũndũ karĩa wĩkĩte atĩa? Karĩa ndĩratanya na karĩa ndĩriragĩria. Ũi, Ngai akũrathime. Ũthũkũma mbia cigana ta mũthenya? Thũkũma ciringi magana matano kana magana matatũ. Tige gũthiĩ wĩra ũmũthĩ. Tinda hau ũkĩhuaga iratũ cia Maina haha ingĩ ikĩnungaga na wĩna ngiri magana merĩ. Onawe thiĩ ũhurĩrwo kĩratũ. Thank you. Aya, thank you so much. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin, na Edwin manyitithanio na andũ mũndũ ũgwĩtwo Mary Maina na ũngĩ ũretwo Josephine Muragori, mũndũ 200,000 twatigia rĩu rĩa mũico. Rĩu ĩkĩra mbeca cia kũigana rĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 387846 387846. Nĩ ndagũtigĩra wĩra ũcio. Rĩu ngĩcoka we nĩwe ndĩroka rĩu kũnengera ing'otore atĩ ĩrĩkũ 387846. Twende kazi, panda ile ingine. My brother, yes. How are you? Fine. Wewe unaitwa nani? David Mwangi. Yeah. Kutoka wapi? Kutoka Murang'a. Rĩu rĩ, Mwangi ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndĩrathiana ndu. Ndenda kuhĩrĩrie microphone. Tiyo gwĩtirania ta gĩtonga kĩa Lazaro. Ndĩrathiana nduthi school Mugeka? Mugeka nĩkũ? Mugeka nĩ Gaturi. Gaturi? Na nĩ njũkĩte o Gaturi we? Gaturi parish kana? Nĩ njũkangĩte o Gaturi? Tau he kũndũ ndokĩte hĩndĩ ĩmwe. He kũndũ ndokĩte kũrora andũ meho, ndokĩte kũrora mutumia weho warwarĩte, na tũkĩonana na Sifo wa Gaturi nĩ mũĩ? Etagwo Kairo. Kairo akĩrĩ mũrata wakwa? Kairo ũrĩa ũthiaga na nduthi? Nĩ athiaga na nduthi bado. Nĩ akĩrĩ mũrata wakwa? Kĩrĩa ũcio twarĩ na Sifo nĩ mũrata wakwa. Rĩu Sifo wa Gaturi ũgeithĩke na sub chief, onake ũkĩgeithĩke na Ngai amwĩke wega. Twĩna mũndũ wanyu haha ũguo. Rĩu rĩ, nduthi rĩu ũthũkũma mbia ta cigana o mũthenya nduthi ĩtarĩ yaku? Rĩu nduthi ĩtarĩ yakwa rĩ, rĩu athiaga na school wathi school igana ũkaheo gĩbaũ. School gĩbaũ? Akorwo nĩ 50 ũkaheo 10 ũguo. Koguo school ya igana nĩyo waheo 20. Haya, akorwo nĩ ga 50 ũkaheo 10. Ũkaheo gakinde. Rĩu rĩ, wĩbangaga atĩa na mbia icio? Rĩu to ngacĩbu ngagũra kĩrĩa ndĩragũra, akorwo nĩ kwĩhumba kũrĩa ũguo. Ukagũra kĩrĩa ũragũra. Mbeca ta icio nona citingĩcĩbĩka ũguo mũno. Itingĩcĩbĩka. Koguo no wathũkũma ũkarĩa. Rĩu koguo no ũngĩona gatuthi gaku githĩ to ũthũkũme? No ngere mũno. Wĩkorwo wĩ mberei? Ĩni akĩrĩ wega. Rĩu rĩ, nĩ ũkoragwo ũkĩingĩra thoko ya haũlũ? Rĩu waingĩra ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga rĩ. Unajua sasa ni vizuri ni kuonesha vile mtu anaomoka. Si ni vizuri ni kuonesha vile mtu anaomoka? Ni vizuri Mũndũ aingĩraga rĩu tika gũkorwo uma na thimũ rĩ. Ũthiaga thĩinĩ wa M-Pesa. Paybill number 777892. Harĩa ha account name nĩ thoko. Rĩu ũgathiĩ ũkabid ũkoigwo kwenda kũgũra thoko ĩyo ũgacaria figure. Ũkagweta rĩu wahota kuga 395. Ũgacoka harĩa amount ũgekĩra gĩbaũ. Bas, ndiru ĩngĩkwo tau hakĩrĩ mũndũ ũngũhũrĩra tũrĩ nawe haha. Mũndũ wahiũka na nduthi. Githĩ twakora nduthi ciĩ hau? Ndona nduthi gũkũ. Githĩ ti hũrani? TVS njerũ. Ni njerũ ya 150cc. All right. Anyway, uguo nĩguo gũgĩikaire. Na we ũratũthikĩrĩria ndenda ũingĩre tondũ nĩ hĩndĩ draw ya nduthi ĩrenda gwĩkwo, ũingĩre thĩinĩ wa haũlũ M-Pesa paybill number 777892, account name, andĩka bid yaku, ũcoke wĩkĩre kĩbaũ, no korwo kwenda gũikara ngari-inĩ wĩkĩre ciringi 40 tondũ draw ĩ hakuhĩ gwĩkwo. All right, Mr. Mwangi. Mwangi gũciarwo mũciarĩtwo mũraigana? Kana we ũciarĩtwo nũ? Twambĩrĩrie hau. Nĩnjiarĩtwo rĩu aciari nĩ mami nĩ Zipora Wambui. Na wongerere sauti nĩguo ndĩrerwo warie ta njamba.
My father ni Benson Madu. Benson Madu. Yeah. Acio. Wambui na Madu. Wambui ni uhoro wake? Ucio ndingĩmenya tondũ ucio akuĩte ndĩ mũnini. Wĩ mũnini? Ndĩ mũnini. Haya, ĩnake Madu? Madu nake athire ndĩ tu. Athire wĩ tu? Kũ? Rĩu njiguaga onekaga Naikuru no ndiũĩ nĩ Naikuru kũ tondũ ndakĩrĩoka. Mũtirĩ muonana kuma wĩ tu? Yes. Wa? Ngai, okay. Na rĩu wĩciragia atĩa? Wĩciragia nĩkĩ? Rĩu niĩ ndingĩmenya tondũ ndimũĩ ũrĩa ahana tondũ ndiamũmenyete thaa ici nĩrĩo ingĩmũmenya. Na rĩu we ũreretwo nũ? Nderetwo nĩ cũcũ yakwa. Na rĩu rĩ, we nĩ ũhikanĩtie? Aca. No nĩ ũratanya gũkahikania? Ũtuĩke mũndũrũme, ũtuĩke ithe wa twana? Rĩu rĩ, mũthee wanyu rĩ, tondũ ndũĩ kĩrĩa gwathire rĩ, rĩu ngoro-inĩ yaku nĩ ũkoragwo mũkuĩte ũru? Aca, niĩ ndikoragwo mũkuĩte ũru tondũ ndiũĩ nĩ atĩa athire nĩkĩ. Good. Na wĩ mũndũrũme otake? Koguo mũngĩcemania ndũngĩkorwo wĩna ũndũ thĩinĩ wa ngoro yaku? No wende kũmũmenya? No nyende kũmuona kwanja. Ndũkĩrore harĩa mwarĩrie, nĩ wega ũmwarĩrie, mwĩre mũrĩ wĩ gũkũ. Mũthee ndakũgeithia o harĩa ũrĩ no. Mwĩte na Benson Madu na wanĩrĩra? Benson Madu. No nyende gũkwĩra, no nyende tuonane tũthondeke family itũ wega. Haya, no ũngĩwĩriragĩria kuona? My brother. Tagwo atĩa? All right. Dennis Maina. Maina? Yeah. Maina rĩa mũico monanĩte rĩ? My mom wakua rĩ, hau nĩho we waiganaga atĩa? Ndarĩ natharĩ. Natharĩ? Koguo na ndũngĩcikanisha ũrĩa ahanaga? Onake ndangĩcikanisha? Ona ndingĩmũmenya. No nĩ wĩriragĩria kũmuona? Ona nĩguo nyendaga kũmuona. Biũ? Wona ũrĩa we rĩu mũndũ ũcio ũngĩ mwaciaranĩirwo ahana atĩa? Nyone ũrĩa ahana tondũ ona ndimũĩ, ona no ndĩmũkore handũ ndĩmũhetũke. Wa, ndũkuona ti wega? Alright, na niĩ nĩkĩo nani ndĩkĩrĩ gũkũ. Nĩ ũthikagĩrĩria njanjo kana nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie? Nĩguo ndĩrambĩrĩirie, no nĩ thikagĩrĩria Kameme. No rĩu nĩ ũrarikuruturwo rĩu kwa rĩu njanjo, rĩu ona rĩu wambĩrĩria gũtuĩka mũnjanjo. Nĩ ndũthiĩ nĩ harĩa nĩ mahingũragĩra njanjo rũcinĩ, githĩ tiguo? Rĩu ndĩrĩ mahingũragĩra. Na ũcio anduthi no mahingũragĩra, nĩ njũĩ me tuned. Thaa ici ona meyoni thaa ici. Meyoni ũru mũno, na nĩ marerora nginya Facebook-inĩ. Alright, rore kamera ĩrĩa wanĩrie, ndwarĩria mũthee, ndũkĩarĩria Maina. Nĩ angĩ wendaga kuona? Mamu wanyu oimĩte kũ? Oimĩte Naikuru. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũu? Aca, ona. Koguo na tata wanyu ndũmoĩ, ya cũcũ wanyu? Ona ndimoĩ. Ndũkĩmarĩria harĩa. Ũmũthĩ ndĩrakũhe chance biũ. Ĩni. Haya, Dennis Maina harĩa ũrĩ na manti makwa ndĩrenda kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ na no ngene mũno twĩ hamwe. Alright. Kweli. Rĩu ũtũrĩte ũreretwo nũ? My cũcũ. Cũcũ wanyu. Etagwo atĩa? Eunice Wangari. Eho. Ũcio akĩrĩ shujaa, tamba ũmũgeithie rĩu. No ũmwĩre kĩũndũ kĩrĩa ũngĩenda kũmwĩra akene. My cũcũ Eunice Wangari nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũrĩa ũnderete ngakinya hau ndĩ na ndagũcokeria ngatho mũno. Mwĩre no ngĩkagĩa kĩndũ, mwĩre ta mwĩre. Ona ingĩkagĩa kĩndũ ndikariganĩrwo nĩwe, no ndĩrĩũkaga gũgũcerera. Alright. Alright. Sawa sawa. Nũngari rĩu mũndũ ũgwĩtwo Njenga maũndũ macio mangĩ ngwĩciria ndĩrenda kwĩrorera mũndũ ũyũ wĩ haha. Ndĩrenda rĩu gũkũririkania we ũratwĩrorera nduthi kwĩna 8 thikũ 8 Black Friday. Ndĩrenda kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka draw tondũ yaku gwĩkwo thaa ici nĩwe ndĩrahũrĩra thimũ na kũhe ndagĩka 5 ingĩra thĩinĩ wa thoko. Thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account number caria namba yaku ĩrĩa the most unique na ĩrĩa ya thĩ mũno. Amount ndwĩkĩre gĩbaũ. Akorwo kwenda ngari ndwĩkĩre 40 karĩ gani. Ũcoke hihinye okay. Maũndũ magĩre.
uomoke nĩtiguo ndaigua kũrerwo kuomoka rĩu ndĩrenda kuga tu o ũguo tu na draw ya mbeca ciaku ndĩrenda cia shopping andĩka kiugo njanjo ũtũme gwĩ 20745 20745 Heyman Nyari ati yani kuhana okay haya ni sawa iyo ndinanyita uria wenda kunjira no he mundu uranjira ati he andu ati maraire makirwa muthuri na mutumia riu tigara moraganire no ngari akwanyu haya ngere maraire makirwa ati mathie kumahura kumateithura mama mahurwo ni muthuri na mutumia na ni thigari ya mundu no akijirio ni make alright ni mwena wa kuria kundu gugwitwo Thika no magirie nginya andu angi magateithurwo alright thank you so much na tuthiite oro wega ndirenda wingire theinie wa M-Pesa paybill number 77892 account name andikaritwa Kameme right now ndirenda gukorwo ngiguikia theinie wa draw ya Nduthi narua no ndakwira wingire theinie wa M-Pesa paybill number 77892 account name sharia reto taria namba yaku iria ya mwanya muno umikire ucoke hari ha amount wekire gibau ucoke riu weterere Nduthi alright ni riu ndage gutiga riu tiguka ndiragiuka na tuthiete oro wega mundu gwitwo Jenga riri ni ritana ria muico ria mbeca ici andika ritwa Njanjo utume gwe 20745 Njanjo utume gwe 20745 he mundu wa njira Manyari ganiria anake ati handu he aretwo Rowegetha ati he anake macokete guka ng'ombe rucini acio ni magitige mundu akiria thithino yake alright ndira guthie mwena uria ungi ndina ageni makiingira oro riu na riu nie ngicoka ni draw ndireka Nduthi ngunengere uhoro wigie mbeca ni no mbeca ndiroka kunengera riu andu angi meguka ana na kindu kiria gwika cheza na M-Pesa paybill number 387846 387846 hari ha account wikira ritwa Kameme ikira igana rimwe uomoke niu ni ndathie ndiroka gukuheana mbia na ni ndacererwo ni ageni akwa na meguku na twina andu me haha we ni unaniangalia hivyo ndio itari ndakona ringi haya alright thini wa studio dina andu meguku na no nyende no ngari andu aya marugame undu ucio ni kurugama mundu wa Nduthi riu muthenya uthuko mambia cigana muthenya uthuko mambia cigana riu gekega biu no thuko megiri no thuko megiri uheo meri no thuko megiri uheo meri ya riu uthomete nginya ki akinyira form 2 wathiri atia riu nona riu riria mambirie kungucaniria kiona riu no haculire riu wendaga atia maica-ini we form ni wira uriku ungienda gwibundithia ni no nyende yambe menye guthie menye gucora atia gucora to ni nyendete gucora ni ucoraga alright gucora ni to ukimenya guo driving ni bado get license no wende kumenya gucitura ni haya ni sawa ni turikiarie na anake athuri aratakwa mabundithanagia gutura ngari rio ri njira wi tayari ni ndiriaria nao tucarie kanyamu kanini wambiririe nitiguo alright riu ri na no ndiramuigua na microphone na no wega riu ri ukunjirite wendaga kuona u
Nyamå ĩyo ni? Okay. Your brother? Yeah. Your brother etagwo? Dennis Maina. Haya, na nĩ ũĩ andũ a mwena wa tata wanyu na kĩ? Asa ni mo. Gũtirĩ mũndũ ũĩ? Gũtirĩ mũndũ ũĩ no. Ngai. Taya microphone ĩyo. Nĩ ũthiaga kanitha? Nĩthiaga. Kũ? Kũ? Nĩgĩthiaga gĩcike gĩbu. Okay. Na nĩ ũrwaria na Kameme na Kamero? Ĩni. Ĩni. No ngarita coka thutha hanini. Ndũgakĩgwe. Ũyũ rĩu oke mwena ũyũ. Atĩrĩrĩ, toria mwanake ũrĩa etagwo? Wĩtagwo atĩa? Dennis Maina. Dennis Maina. Maina wa microphone. Maina. Utinda ũgĩthumbũra ũkĩnjĩra atĩ nĩ wendaga kũmenya brother yaku. Brother yaku etagwo atĩa? David Mwangi. Nĩ ũrĩ wona brother yaku handũ? Nĩ Ngai nĩ arikaga ciama? Yani. Nĩ mũĩ ũguo? Rĩu kanda ĩno rĩ. Tata, utinda mũkĩnjĩra mwendaga kũmenya kana kanyu. Etagwo ũũ? Tako rĩu rĩ, Mwangi wanyu akĩrĩ ũyũ. In short, nĩ ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Mr. Mwangi. Yeah. This is your brother, Maina. Ũyũ nĩ your brother. Rĩu tiga kũndora, ũyũ nĩ your brother tata, ũyũ nĩwe mwana wanyu ũrĩa mũtũraga mwethaga, na thabarĩ nene nĩ yakinya mũico. Ngai nĩ ahingia wendi wa ngoro ya mũndũ gwĩtwo Maina, mũndũ gwĩtwo Mwangi. Nĩ kĩndũ ta mĩaka igana tata? 19 years. Thutha wa mĩaka 19 Mwangi ndarĩ ona mũndũ brother yake, na mũndũ gwĩtwo ĩno nyamũ nake mũndũ gwĩtwo Maina ndarĩ ona Mwangi wao. Rĩu rĩ niĩ tiga rĩu kũndora rĩu gwenda rĩu ndenda ũrore na ũkĩgeithia your brother. Mũndũ nĩ ageithagia brother yake after a long time. Rĩu Mwangi ta mũrie maikaraga kũ? Mũikaraga kũ? Tikara Naikuru. Naikuru. Kũndũ gwĩtagwo wa Nyororo. Itũra rĩtagwo Gĩcong'i. Niĩ thikĩrĩrĩirwo kũrĩa Gaturi, Mũrang'a. Kũndũ gwĩtagwo Gĩitũ, itũra rĩtagwo Gĩitũ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ. Wanjirũ. Mami wanyu nĩwe arĩ thutha wakwa. Ndakena mũno. Twacokia ngatho. Tata, no warĩrie andũ arĩa me mũciĩ ũngĩmera atĩa? Mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtuonekania mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũtakariganĩra. Nĩ twakena mũno. Wakerĩ no njokerie bamĩrĩ ya Kameme ngatho, tongoretio nĩ Nũngari na mani Nyari. Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa wĩra mũnene mũrutaga, nĩ tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Ngai witũ aromwĩka wega na amũrathime. Arabu ndingĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ ĩno ĩrĩikaraga na mwana ũyũ kana ĩkoretwo ĩna mwana ũyũ, nĩ tondũ matwarirwo mwana ũyũ mũnini na makĩmũrera o ũguo matoĩ atĩa kana atĩa. Ngai witũ aromũrathima na ameke maũndũ mega. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru ona ũmwe, no kwenda tũrendaga kũmenya ciana ici cimenyane nake amenye andũ ao. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũrĩa tũraire kwa Doris. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno ona twĩnake haha nja, na tũnyitĩte ũgeni mũno mũno nginya Saturday wengĩ tũkoretwo twĩ hamwe. Amen. All right, tuthiĩte oro wega. Mũndũ gwĩtwo Mwangi ũngiuga atĩa? Niĩ no njokeirie Maicũci ngatho nĩ kũndera akanginyia hau aginyĩtie, na bamĩrĩ ya Kameme nĩ gũtũma tuonane na bamĩrĩ ĩno ya my mom, na ndingĩriganĩrwo nĩ Nũngari nĩ kũnĩ support ngakinya gũkũ, kahota gũkinya gũkũ na my uncles. Okay. Yeah. Sasa Ngai witũ arokĩmũrathima na mwĩke wega. Wĩra ũcio ithuĩ tũrutaga
tutari na undu ungi twetigeirie tondu riria ndirakirirwo uria ugiikaire no nginya ingiramenyire uria ugugiuka na turakiuga ndirakiuga ugitumirwo kanyamu ga gugiuka githi gatiragikinyire. Alright, na mundu ugwitwo gwiciria mundu ugwitwo Anita Kangai Njoka, thimu yake ndiraingira na niwe mwihotaniri wa nduthi muthemba wa TVS, niwe successful bidder wa nduthi ya TVS 0717 kariki na 86 ucio thimu ndara kioya. Alright, ne thimu irathi ikahoria maitho guno ndenda umigerie tondu ndio ni atakurathi. Haya, andu acio ngi ndenda gucokia ngatho ni tondu wa grupu ino kana andu aya family ino ni undu raingenda mwike tata mwana uyu ndari amuona, mwana uyu ni mugeni hari inywe na ni mwakeigwa maundu make uria magikoretwo mahana na Ngai no egugiteithia andu mateithanie mwanake uyu muturire wake ndugakiurire. Ni mwanake mwiyetheri, ni mwanake wikio riu ni unywa kiruru kiundo nduhana kiundo he kiria ni wenge ni uringaga bas woikare oro uguo ni tondu mundu anginyararwo nake ndenyararaga githitiguo gutiri kiega kiumaga hega kiuguo no nginya wohe musibi na utuike mundu mwega tondu thino wakorwo wi mundu utari mundu mwega ndungiona nginya handu ungiakomodatwo ni andu githitiguo rugwitwo Maina your brother gwiciria ni mundu nake wina mitugo miega katiguo tata ni mwanake mwega mais